gũthiĩ mĩcemanio-inĩ kugaga atĩ atĩ andũ angĩ mahunjagia kanitha eh, nĩ akũrinũ no mahunjagĩria andũ matarĩ akũrinũ. Ũrenda rĩu tũmohe iremba kĩa hinya nĩgetha metĩkie akũrinũ? Eh? Tũgũkĩmoraga. Na akũrinũ angĩ eh, me hau ũguo matũnyarirĩte mũno meho rĩu mararĩ mũgwanja rĩu matigarĩte atatũ. Mwendie ũthingu witũ, mwendie kĩremba gitũ mbia. Na ngĩme maitho manene maitoĩ ma mũthemba ũrĩkũ tũtingĩtĩkĩra. Ithuĩ tũrĩ andũ a gũthiaga kũiguithanio nĩ thirikari? Ithuĩ twagĩrĩirwo gũtwara mabataro maitũ kũrĩ thirikari, tũrenda ũũ na ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, no ti gũthiĩ kũharanagĩra hau. Ithuĩ tũgathiĩ tũkaina rwĩmbo, kĩremba nĩ ũthingu, nĩ rũri rwa mũthĩnjĩri Ngai, ithuĩ tũkanyiha tũkahoya ĩ, na inyuĩ nĩ ithabu mũreka rĩa mamirioni ũrĩa mũkũgayana. Hakuna kitu kama hiyo. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ, ndakũgeithia mũno makĩria mahinda-inĩ maya. Thank you nĩ gũcagũra gũtwĩrorera. Thank you mũno makĩria nĩ we tũrũmagĩrĩra hingo ciothe wĩ Kenya, nja wa bũrũri, thĩ cia nja, nja wa Afrika, nja wa Kenya, harĩa hothe ũrĩ, korwo wĩ haha Tanzania no nja wa bũrũri. Koguo thengiũ nĩ gũcagũra gũtwĩrorera. Nĩ ndakorire andũ ega mũno kũrĩa Zanzibar, matũrũmagĩrĩra mũno na matũrũmĩrĩire mĩaka mĩingĩ mũno, koguo nao nĩ ndakĩmageithia mũno, o hamwe na arĩa twacemanirie kũrĩa Doha kĩharo-inĩ kĩa ndege. He my friend wĩtagwo Elizabeth Sophie, akoragwo airport ya kũrĩa Dubai, na arĩa angĩ othe twagĩthiaga tũkonana nao. Hena twacemanirie nao hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũrĩa Malaysia, o Agĩkũyũ, hena o twacemanirie nao kũrĩa Egypt. So twacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria tondũ nĩ tũĩ nĩ mũtwĩroragĩra kuma mabũrũri macio mothe na mangĩ maingĩ, twĩna following kũndũ kũu guothe, koguo tũrĩ akenu mũno makĩria. Mũthenya ũmũthĩ twĩna Reverend Maina wa OTC, tũkorwo tũgĩthĩrania maũndũ matiganĩte, but before then njĩtĩkĩria ngũririkanie atĩ we wĩna mwako na nĩ ũrabatara gwĩkĩra terrazzo, nĩ ũrabatara gwĩkĩra tiles, nĩ ũrabatara gwĩkĩra cioro, showers, sinks, rĩu kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center nĩ ũgũkorwo ũcoveirwo maũndũ macio mothe. Koguo site yaku ĩkorwo ĩgũbatara indo icio ciothe, ta maka rĩu nĩ ũkũheo discount njegega ĩkorwo site yaku ĩrabatara indo icio ciothe, tondũ site nyingĩ especially mũndũ ũraka apartment, mũndũ ũraka mũciĩ wa gũikara, nĩ ũkoraga indo icio ciothe nĩ ũgũcibatara. Rĩu kwĩna nginya taps, icũhĩ na indo nyingĩ ta icio na ndigwĩciria indo icio ciothe ndũraibatara we ũraka gwaku mũciĩ flat roof bungalow maisonette we ũraka apartment flat na we ũngĩkorwo ndũrabatara ciothe nĩ ũgũkorwo ũgĩbatara terrazzo na ũbatare kĩndũ gĩgwĩtwo tiles especially andũ arĩa maraka factories andũ arĩa maraka magodown andũ arĩa maraka mathibitarĩ mabengi saccos apartment cia mĩthemba o yothe hostels andũ arĩa maraka makanitha andũ arĩa maraka macukuru kũu guothe nĩ kũndũ ũngĩkĩra tiles na wĩkĩre terrazzo ngũgũtũma kũu kwa Express Terrazzo and Tile Center nĩgetha matũme mabundi marute wĩra ũyũ macoke matigĩrĩre nĩ wareherwo material iria ciagĩrĩire and on time na nĩ bũrũri wothe to Nairobi kĩrĩa ũgwĩka ũkũmahũrĩra namba ĩno ya 0798 333 000 0798 333 000 kana ũmacerere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis wahĩtũka RFH Hospital hau hetagwo Karũgũrũ nĩ ũkuona signboard ĩrakwĩra wingĩre kwa Express Terrazzo and Tile Center na nĩgetha rĩu ũgĩkorwo ũkĩhudumirwo kũngĩkorwo nĩ ũrabatara tiles na terrazzo make sure no waingĩra kuo na nĩ ũgũkorwo ũgĩcavwo ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ tũrarugũrithie project Naivasha ĩretwo Naivasha Pearl Lakeview Estate now project ĩno nĩ prime ndoiga nĩ prime tondũ wĩ rami-inĩ nĩ ũramĩona kana wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona rami wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona SGR wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona Mount Longonot wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona iria Lake View kwanja wega mũno mũno makĩria kuma Naivasha town nĩ ndagĩka 12 wanagũra Naivasha ndirarega no ndũrĩ wagũra ta haha ndĩrakwenderia na nĩ ta gũkũhe ndĩrakũhe tũũ tũrendia 670,000 ũgũre cash kwa mĩeri ĩtatũ 710 ũgũre na installment kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna deposit no ciringi 100,000 na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na maũndũ macio mangĩ mothe nĩ marore kambuni ĩrakwenderia nĩ Site Point Properties Limited rungu rwa Madam Rosemary na rĩu niĩ nĩ ngwenda ũnjarĩrie nĩgetha ngũikĩrie mabu na haha nĩ handũ ũtangĩtigithia mũndũ witũ haha nĩ handũ ingĩenda ũkorwo ũgĩciria ũhoro waho mũno tondũ nĩ njũĩ na ndĩ na ma atĩ we wĩ ũmwe wa andũ arĩa mangĩgunĩka na njĩra nene gũkũ nĩ ũgwaka nyũmba ya gũikara kũrĩa andũ makĩte hena neighbors kwĩna thitima na indo iria ingĩ ciothe ũngĩbatara na no hatige ha speculation no haige ha investment no ũrĩme na wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩbatara surrounding yaho nĩ njega piũ na nĩ handũ ona ũngĩnjĩra ngũtware ona ndirabatara gũgũtwara gũkwĩrĩra tu ũgwĩkora mũgũnda-inĩ tondũ nĩ handũ ho henyewe hareitanĩra ndũhũre namba ĩno ya 0798 008 008 0798 008 008 nigetha ngũikĩrie mabu na ũkĩgĩe na mweke ũcio wa gũkorwo ũgĩcagũra na wona wacagũra wĩigĩrĩre deposit twambĩrĩrie thabarĩ pamoja sawasawa ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega mahinda mega ngorwo ngĩkaribisha Reverend Maina wa OTC gũkũ studio citũ cia Barothi wa Thayo TV karibu sana. Asante. Yes. Ĩĩ ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ. Na kwenda twambe tũhoe. Ĩĩ. Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mwene hinya wothe nĩ twagũtĩĩa baba na twakwambararia nĩ tondũ mwathani wa gwĩtĩkĩra kũndehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ o rĩngĩ baba nĩgetha njarie kiugo gĩaku mwathani thengiũ nĩ tondũ nĩ waheire ihinda rĩa gũkaga mwathani kwarĩria andũ aku kiugo ona kũhoya hamwe nao baba na ngagũtĩĩa mwathani na ngakwambararia na rĩu Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngũgũthaitha ngĩthiĩ kwambĩrĩria cũĩ ĩno ithe witũ Ngai ndarohoya roho waku mũtheru agĩe hamwe nani maũndũ marĩa ingĩaria baba matuĩke ũteithio mwathani ithe witũ thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku mwathani weka ta ũguo baba ngumo na ũgoci irogũcokera nĩ ngũgũthaitha mwathani nĩ tondũ wa andũ aitũ baba arĩa makoretwo mena mathĩna amwe marwarĩte mũrimũ wa cancer angĩ nĩ mĩrimũ ya higo ĩngĩ ya thakame angĩ ona mĩrimũ ĩngĩ nĩ yahutirie mahĩndĩ mwathani ndagũthaitha Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ a mũthingu we nĩ ũĩ mĩrimũ mĩthemba yothe na we nĩwe ũhonanagia baba ricoti ya ndagĩtarĩ no yume ũrĩa wothe angĩenda kuga baba no nĩ atĩ ricoti yaku baba ũngĩgweta kiugo kĩmwe mwathani ithe witũ nĩ mekũhona angĩ nĩ mendete indo ciao mĩciĩ igathira baba angĩ ithe witũ marwarĩte cancer matirĩ na mbia cia thibitarĩ no nĩ tondũ wa tha ciaku mwathani marokinyĩrĩrwo nĩ ihoya rĩrĩ baba makiuga ameni mwathani mamũkĩre ũhonio ũrĩa umanĩte na kũrĩ we mwathani twanahoya na andũ mena cancer na ngona ithe witũ makĩhona baba rĩu ũndũ ũyũ twĩroreire mwathani ona ũyũ ũratwĩrorera mũrata wake ena cancer kana mũciari kana mwana wake mwathani ihoya rĩrĩ mwathani rĩromũkinyĩrĩra tha ciaku Ngai irokinyĩrĩra andũ aku nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na rĩu Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngũkũhoya nĩ tondũ wa mathĩna marĩa makoretwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ baba Kwĩna mĩtino ya ngari ĩkoretwo ĩkĩonekana mũno. Mwathani, nĩ twakũhoya Jehova Ngai, ũrotũrũgamĩria kĩhuhũkanio gĩkĩ. Ngai, andũ nĩ makuire mũno baba. O mũthenya Mwathani tũrona ngari nĩ ihũranire, nĩ tũrona ngari nĩ igũire baba. Mwathani, twakũhoya roho wothe wa ngoma na ũthamaki ũrĩa ũrathamaka barabara-inĩ, Mwathani, ũrohotwo nĩ hinya waku Ngai, ona thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ ĩrotuanga mĩnyororo yothe ya Caitani. Jesu, kĩgongona kĩa matu-inĩ, bũrũri ũyũ kwĩna nĩ ihinda rĩa mbura, kwĩna mũiyũro wa maĩ Mwathani ũrĩa ũthereretie andũ aingĩ baba. Twakũhoya Mwathani Ithe witũ Ngai, tũhe mbura ya mũiganĩra Mwathani, twehererie Ithe witũ mbura ya gũtũnina Mwathani, nĩ tondũ matukũ-inĩ ma Nuhu nĩ waninire andũ aingĩ mũno na kĩguũ, no ũkiuga ndũgũcoka kũnina andũ na maĩ. Mwathani, ona ĩkorwo Ithe witũ nĩ tũkwĩhĩtie, twahoya ũtũrekere no tũiguĩre tha. Angĩkorwo nĩ ihũra rĩaku Mwathani Jehova, tũiguĩre tha. Andũ angĩ Ithe witũ biacara ciao nĩ ithirĩte, Mwathani ũromaiguĩra tha baba. Ingĩ nĩ ikururĩtio nĩ maĩ. Mwathani, nĩ ngũkũhoya nĩ tondũ ona angĩ Ithe witũ kũrĩa Gĩthũrai-inĩ Rwesambu Mwathani nĩ maragerera ihinda iritũ baba, nĩ tondũ kũrĩa mararutagĩra wĩra nĩ kũhũrĩtwo Mwathani. Ithe witũ angĩ mararĩ na marũni, angĩ marathomithagia ciana ciao kũhĩtũkĩra wĩra ũcio Ngai, na rĩu Ithe witũ matirĩ na wa gwĩka. Mwathani, ũromaririkana no meke maũndũ mega, matuge na ũtugi waku Ngai. Rũgama nao Mwathani, ndũkamarekererie. Andũ no mamarekie, thirikari no ĩmarekie baba, no guoko gwaku kwĩna hinya na ũhoti Mwathani wa kũmahonokia magerio-inĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Jehova, ona arĩa angĩ Ithe witũ kũrĩa tũtoĩ kwĩna mathĩna ma kĩwĩra Mwathani, kũrĩa kwĩna thĩna, angĩ maigĩte biacara itirĩ na agũri, Mwathani ũromaririkana no meke maũndũ mega. Mwathani, maurĩrie mbura ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũgũkũhoya baba nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Mwathani Ithe witũ, twĩgũthaitha ũririkane mũthamaki Mwathani, ũmwĩke maũndũ mega. Jehova Ngai, mũririkana ngoro yake, ona maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka Ngai, ona mũthamaki kwa gũkorwo akĩiguana na wa Kenya Mwathani, twahoya roho waku Ngai, nĩgetha ũgĩe ho Mwathani Ngai, kĩrĩa gĩothe kĩũru wĩtĩkĩre gũkĩeheria Mwathani, kũrĩa angĩkorwo ũmĩtio ngoro, nĩ tondũ Ithe witũ nĩ womĩtie ngoro ya mũthamaki Firaũni. Jehova akĩrega kũrekereria andũ aku mathiĩ makamũtungatĩre, nawe ũkĩhũra Firaũni na ihũra rĩarĩ inene Mwathani. Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ndakũhoya Ithe witũ Ngai, angĩkorwo nĩ ũmũmĩtie ngoro Mwathani, nĩgetha age gũkorwo akĩiguithania na Wakenya, nĩgetha maũndũ marĩa eka Mwathani Ithe witũ makonekana me moru Mwathani, twakũhoya mũiguĩre tha na ũmũririkane. Wamũheanire na gĩtũmi gĩaku Mwathani, ririkana mũnini wake baba, twamũiga guoko-inĩ gwaku, onake mũririkane baba. Thirikari yothe Mwathani Ithe witũ ĩrĩa atongoragia baba, arĩa me mũhaka-inĩ, me mĩhaka-inĩ ya Somalia na kũrĩa kũngĩ Ithe witũ, arĩa me mabũrũri mangĩ matiganĩte Mwathani, kwĩ mbara Ithe witũ, twakũhoya Mwathani ũmaiguĩre tha Ngai na ũmaririkane. Gitĩra thirikari itũ baba, nĩ tondũ Ithe witũ nĩ andũ metagwo baba, nĩ andũ metagwo aciari Mwathani, ona metagwo brother baba, ona arata aitũ Mwathani, ũromagitagĩra rĩrĩa mekũrũa na thũ, ũromagitagĩra me wĩra-inĩ ũyũ Mwathani Ithe witũ. Kũngĩ nĩ maingĩraga magerio-inĩ matekwenda nĩ tondũ wa anene arĩa marĩ igũrũ rĩao, makaingĩrĩrio thĩna-inĩ baba, mageka maũndũ Ithe witũ marĩa mekwaga gũgũkenia. Jehova Ngai, twakũhoya acio matũmaga bũrũri ũritũhe Mwathani Ithe witũ, ũrorũa nao baba. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũĩ twĩna thigari njega na nĩ kũrĩ na thigari ithũkagĩria iria njega baba, twagĩkũhoya wĩtĩgĩre kũingĩrĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Na rĩu Jesu, kongona kĩa matu-inĩ, no tũgũkũhoya baba nĩ tondũ wa mwena opposition ũrĩa ũtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Mwathani, tũkwenda thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, onake Ithe witũ baba, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa akoragwo naruo ngoro-inĩ na maũndũ na gĩconoko kĩrĩa Ithe witũ kĩamumire thutha Ithe witũ kweherio gĩtĩ-inĩ athurĩtwo nĩ mũingĩ. We Ngai wa arĩa marĩ muoyo, twakũhoya ririkana ngoro yake baba, kũrĩa ĩgĩte na nguraro Mwathani, ũromĩhonia baba. Thiĩ na mbere na kũmũnengere hinya ona kũmũne kibali gĩaku Jehova, nĩgetha rĩrĩa kwarĩria andũ aku Mwathani Ithe witũ, ona rĩrĩa baba Ngai ũgũcokanĩrĩria andũ Mwathani Ithe witũ, ũmũteithagie Ngai, nao maũndũ marĩa mothe arĩa aragia baba, reke matuĩke ma kũnyitithania andũ aku baba, reke matuĩke ma kũnyitithania bũrũri, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Hamwe na arĩa angĩ othe makoragwo hamwe nao, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na arĩa angĩ mathakarwa Ithe witũ othe, na arĩa mamumaga thutha Mwathani Ithe witũ. witũ ũromateithagia, wega waku ũrogĩaga hamwe nao. Nĩ tuonete kũngĩ kwĩna mbara meka mĩcemanio, nĩ Ithe witũ twakũhoya Baba, tũtikwenda kuona andũ magĩkuĩra mĩcemanio-inĩ, tũtikwenda andũ kuona Ithe witũ Jehova makĩgurario. Mwathani, twahoya thayũ waku ona kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa me mathibitarĩ, Mwathani, maririkane no meke maũndũ mega. Arĩa me njera, Mwathani, arĩa mena macira, arĩa matarĩ maratuĩrwo, na arĩa Ithe witũ matuĩrĩirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ tondũ wa kwagĩrwo kĩhoto kĩao, Mwathani, ũromaririkana no maiguĩre tha. Mwathani, wanjĩrire niĩ ngũhoyage Baba, nawe wĩ matu-inĩ nĩ ũrĩiguaga Ngai na nĩ ũrĩhingagia ũndũ ũcio Baba. Rĩu ithuĩ ndagĩkũhoya Baba, bũrũri witũ ũgĩe na thayũ, makanitha-inĩ kũgĩe thayũ, biacara-inĩ kũgĩe thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona ihiko-inĩ, Mwathani, twahoya thayũ waku. Mwathani, tũtingĩriganĩrwo nĩ andũ arĩa aitũ me mabũrũri ma nanja, kũngĩ kwĩna mbara, Mwathani, maraikara na guoya, kũngĩ Ithe witũ nĩ manjĩtie gũcokio bũrũri wa Kenya, Mwathani, tondũ wa mbara iria irĩ kuo Baba, ona angĩ gũbutwo mawĩra, Mwathani, na angĩ kũrũgamio, Mwathani, twakũhoya Jesu kĩongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa guothe kwĩna mbara, Mwathani, we no ũngĩhota kũmĩrũgamia, we no ũngĩhota kwarĩria ngoro cia athamaki acio Baba, nĩgetha thĩinĩ wa mabũrũri macio kũgĩe na thayũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ mwĩhokeku. Twagĩkũhoya Baba, arĩa menja matarĩ na mawĩra, Mwathani, ũromahe, arĩa marwarĩire na nja ũmahonie, arĩa magĩte thayũ ũmahe thayũ, arĩa matarĩ na maratathi ma wĩra, Mwathani, ũromanengera maratathi Baba. Na ithuĩ tũkũgoca Ngai na tũkwambararie. Nĩ nyonete aingĩ Baba makĩruta testimony nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũkoretwo tũkĩhoya nao. Ona rĩu ndĩna wĩtĩkio atĩ arĩa matarĩ wĩra me bũrũri wa kũnene nĩ mekũgĩa, Mwathani. Angĩ mararuta mawĩra macio na kũginyana kũnene, ona kũngĩ Ithe witũ magĩtunyagwo mĩcara, Mwathani, ona kũhinyĩrĩrio, Mwathani, no nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku, kĩrĩa kĩrĩ kĩao, Mwathani, njũĩ no ũkũmanengereria na nĩ ũkũmarathima, nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Na rĩu ũguo nĩguo twahoya Jehova, tũĩ no igua nĩ ũgwĩka maũndũ mega, ona marĩa tũtanakwĩra, Mwathani, ũretĩkĩra kũmahingia. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Ngai, rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen, amen. Amen. Thengio mũno mwĩroreri witũ, ihoya rĩu rĩrotuĩka kĩrathimo harĩ we, rĩtuĩke kĩrathimo harĩ bũrũri witũ ona mabũrũri mangĩ. Arĩa matarĩ wĩra, Ngai aromahe. Kũrĩa kwĩna mathĩna ma mĩiyũro ya maĩ na mbara, Mwathani arohoreria makũmbĩ macio ma ũru. Niĩ ndĩkiuge ndirĩ na ũru, njĩtagwo Prophet Maina, na njuge nĩ tũkenaga nĩ tondũ ũguo twĩroragĩra thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Barũthi wa Thayũ. Nĩ tũkenaga mũno na tũgacokia ngatho tondũ tiga nĩwe tũtingĩrĩ haha. Na njuge ona itanamba kũririkania andũ rĩ, 9 wa 5 rĩ, ngwenda twambe tũingĩre kiugo-inĩ. Ĩĩ, tondũ kiugo nĩkĩo kĩna bata na nĩkĩo gĩtongoragia maũndũ mothe, nake Ngai witũ agagĩtuĩka maũndũ mega tondũ akoragwo e mwĩhokeku. Ũkũhumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene wa kerĩ 7. Nĩ ngũka gũkũririkania ũhoro wa 9 wa 5, tondũ nĩ tũrenda ũgoka mũthenya ũcio. Nĩ mũĩ nĩ ndĩmũnyitagĩrĩra mũno na mahoya, na nĩ ndĩmwendete mũno tondũ mũtirĩ mwandiganĩria kuma kĩambĩrĩria gwaka kanitha kinya hau tũkinyĩte, ona tũgĩkĩra rũthingo na maũndũ mangĩ maingĩ, no mũrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra. Na rĩu nĩ njũĩ atĩ no mũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra nĩgetha igongona rĩrĩ rĩa 9 wa 5 rĩkagĩrĩra ngĩingĩra obici ya bishofu. Kanitha nĩ mũĩ ũkoragwo harĩa bypass ya Rwai, umĩte na Kangundo Road ũgĩthiĩ na Thika Road, kana umĩte na Kamakisi ũgĩikũrũka na Rwai, bata nĩ uge ũigo stage ĩtagwo Samata, kana harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire, kana uge stage ya Hamaina wa OTC. Waigĩrwo hau, ona ndũrabatara kũria maũndũ maingĩ, nĩ ũkuona kanitha. Nĩ ũkinyĩte ho? Tondũ nĩ twerire andũ aya atĩrĩrĩ, nĩ tũgũka nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hĩndĩ twahunjirie ũhoro wa ũrĩa Ngai ahũraga mabũrũri nĩkĩ, na nĩkĩ Ngai ahũrithanagia mabũrũri, na wĩkuona mabũrũri kwagĩa na mbara, ĩyo ndĩkora, ĩyo ĩkoragwo ĩ mbara ya Ngai. Na nja kwĩna mbara, nĩguo gũkũ gũtirĩ na mbara ya bomu kana ngurunĩti kana kĩ, no kũritũhĩte ta kũndũ kwĩna mbara. Rĩu ndĩrenda tuonie andũ njĩra ya kũhoya, njĩra ya kũhoera bũrũri nĩ atĩa, twagĩrĩirwo kũhoya atĩa, mũndũ ũrĩa ũrahoya rĩ agĩrĩirwo kũhoya aikaire atĩa, ahana ta atĩa. Na nĩkĩo ndaiga tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Matukũ ma Tene wa kerĩ 7. Maũndũ Tũrutie ma hau 14. matukũ ma tene wa kerĩ kwambĩrĩria kĩ? 7 14, nĩgetha tũigue ciugo icio cia Ngai, nĩgetha ũmenye Angĩ nĩ mahũragĩra thimũ makoria atĩ twagĩrĩirwo kũhoya atĩa. Reke wambe rĩu ũmenye mũndũ agĩrĩirwo kũhoya ahana ta atĩa, tondũ ti kuga atĩ tondũ nĩ tũrabatara mahoya atĩ o kũrĩa wauma, umĩte irumi-inĩ, umĩte mbara-inĩ, nĩ ũitire thakame, no mahoya. Na nĩkĩo ũrona kinya kwagĩrĩire gũbangwo mahoya ma bũrũri matibangĩkaga, tondũ arĩa nĩ aitia thakame, aya nĩ oragani, aya nĩ atunyani, aya matunyire atumia a ndigwa, angĩ matunyire andũ mĩgũnda yao. Na barũthi, reke ngwĩre, ona kũngĩkorwo mahoya ma bũrũri, no kinya mwambe mwĩtĩkĩre maũndũ marĩa mwĩkĩte, mũherere Ngai na andũ arĩa mararĩra nĩ tondũ wa gũtunywo indo ciao, nĩgetha Ngai aigue mahoya macio. No kinya wĩtĩkĩre gũcokia indo ciene, tondũ wamatunyire tondũ we wĩna hinya, ũkĩagĩra andũ kĩhoto. We igoti nĩ rĩkũĩ mũno, wĩna mbia, ona mawakiri marĩa manene rĩ, nĩwe maciragĩra. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mathĩna marĩa ũrona twĩ namo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona andũ aya ũrona kinya ndĩrona o mũthenya o mũthenya Raphael Tuju akĩagagio na njĩra icio, na andũ arĩa angĩ makoretwo makĩagagio na njĩra itiganĩte. Na barũthi, ndiũĩ kana nĩ ũrona bũrũri ũyũ wa Kenya kwĩna ikuũ nyingĩ mũno. Andũ kinya kũragana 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 kũragana, na Ngai witũ arotũteithia. Nĩguo njĩre atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ kũhoya bũrũri tũngĩthiĩ kũhoera bũrũri atĩa ũitĩte thakame? Tũngĩthiĩ kũhoya bũrũri atĩa wĩ kĩwanja-inĩ kana wĩ kanitha-inĩ? Na nĩ ũrahũrire madam ũrĩa ndĩrona aitĩrĩirio njiki ũthiũ nĩ mũrata wake, mũndũ marĩ ndũgũ, atĩ nĩwe ũmũthomithĩtie. Ona ũmũthomithĩtie rĩ, mbia ciaku rĩ citigana muoyo wa mũndũ. Ona korwo nĩ akũgarũrũka rĩ, mbia itigana muoyo wa mũndũ. Nĩ mũngĩrethire njĩra ĩngĩ ĩrĩa mũngĩgera, tondũ we nĩ ũrateithirie Ngai kũraga, we nĩ ũrateithirie Ngai wĩra ũrĩa ũtarĩ wake. Mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio kũraga na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria no Ngai, no ti mũthigari, ti mũhunjia, ti mũthamaki, ti ũ, ti opposition, tondũ maũndũ macio ona tũngĩtũra tũhoyaga, handũ ha Ngai ahonie bũrũri, bũrũri ũrĩthiaga ũritũhĩte ũritũhĩte nĩ tondũ wa ciĩko iria tũreka. Ciĩko ici ti njega. Tũthome, mũndũ wa Ngai. Maũndũ ma Matukũ ma Tene 7:14. Andũ acio akwa, andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩĩtwa rĩakwa, acio magagĩra andũ arĩa angĩ kĩhoto na nĩ meĩtanagia na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia, mangĩkenyihia, mahoe, mahoe, o na marongorie ũthiũ wakwa. Okay, ti marongorie president, ti marongorie opposition, ti marongorie biacara ciao, ti marongorie kũrĩa maikaraga Mũthaiga na Lavington, atĩ kũrĩa kwĩ igũrũ mũno, kana State House. Ehe, mangĩkarongoria ũthiũ wakwa. Ũthiũ wa Ngai ndũngĩrongorio nĩ mũndũ waragia maheni. Wĩ ũtaroragana waragia maheni, wĩ ũtarahenania wĩ mũtunyani. Twĩ hamwe? Wĩ ũtarĩ mũtunyani wĩ gĩtharia, gũtharagia kinya na atumia ene. Ũcoke uge atĩ rĩu twathiĩ mahoya ma bũrũri atĩ Ngai nĩ ekũigua? No kinya mũndũ ũcio enyihie, ũcio ũgwetaga rĩtwa rĩakwa, ũcio ũretĩkĩra kũrongoria rĩtwa rĩakwa. Ũngĩrongoreirie gĩtonga gĩaku, ũngĩmũrutĩra wĩra wega rĩ, nĩ gũkwenda akwendaga. Na ithuĩ tũngĩnyiha mũno rĩ, tweherie maũndũ marĩa marakaragia Ngai rĩ, na magoti marĩa matunyĩte andũ rĩ, na igoti rĩrĩa tũrongererwo mũndũ egune rĩ, rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ mahoya marĩkũ mangĩtanwo ma bũrũri Ngai aigue? Na athĩni no mararĩra kũrĩa Gĩthũrai, andũ nĩ mararĩra nĩ kũmomorerwo, atĩ mwarega kũnyenda mũkũnyenda kĩa hinya. Nĩ mahoya marĩkũ Ngai angĩigua kũrĩa Rwesambu? Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩa andũ acio, na inyuĩ mũrenda Ngai atĩ arathime ũthamaki ũyũ, awambararie ũgĩe na riri. Ndũngĩgĩa na riri o ũguo ũrona marathi mathũkĩtie biacara cia andũ, o ũguo ũrona marathi magĩtunyaga indo cia kũmagĩra kĩhoto, o ũguo ũrona magĩikia andũ njera, o ũguo mũrona makĩnyarira mũndũ ta Tuju Tuju, ũguo mũrona manyaririre mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, twarĩ kĩmwe nawe na tũkĩhĩtithio na tũgĩitĩrĩrio maguta nawe na tũkĩhĩta, tũkĩnyitithio Bibilia, tũkĩhĩtithio kinya na katiba, tũkĩnengerwo rũhiũ twĩ kĩndũ gĩkĩ, na twathiaga kanitha hamwe. Wacoka we wetha andũ manjeheria, ũcoke wĩtane mahoya. Mahoya macio rĩ, Ngai kweri no amaigue? Na nĩkĩo ũrona bũrũri wĩna thĩna, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mahoirwo kũrĩa Kasarani matuirwo kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Koguo kwambĩrĩirie na mahoya, na kĩrĩa gĩothe kĩanjia na mahoya gĩtũragio nĩ mahoya. Koguo mahoya maya rĩ, mahoerwo rĩ, Kĩrĩa mahoyagĩrwo mathiĩ mageke rĩ, mathamakĩre bũrũri rĩ, nĩkĩo magarũrũkire, makĩeherera mahoya, amwe makĩeherera mahoya. Nĩkĩo Rigathĩ aingatirwo hatarĩ mahoya, tondũ nĩ kũngĩekirwo kinya igongona o ta ũrĩa kwarithĩtwo kũrĩa kũrĩa Kasarani rĩrĩa ũthamaki waheanagwo. Rĩu Rigathĩ akĩeherio rĩ, kũngĩathirwo Kasarani na arĩa mamaitĩrĩirie maguta na arĩa mamehĩtithirie rĩ, nĩgetha maguko mwĩhĩto ũrĩkũ na tuge rĩu nĩ ũranyita. Mauge atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩa twarutĩire mũthamaki na Rigathĩ wa Gachagua rĩ, rĩu nĩ twariugũko. Nĩwona? Koguo rĩu ũmũthĩ ũyũ Process ĩbatiĩ kũhanana. Ĩĩ, yagĩrĩirwo kũhanana o ũguo mwekire na mahoya. Na nĩkĩo ũrona Rigathĩ kinya atarĩ thĩinĩ wa thirikari ena hinya mũno. Hinya ũyũ umĩte kũ? Nĩ kĩgongona kĩrĩa marutĩirwo rĩrĩa maheagwo ũthamaki. Koguo nĩkĩo ũrona ena hinya mũnene mũno. Ona deputy president ũrĩa wĩkuo, Gĩthure Kindiki, ndangĩkĩrĩrwo gũkĩra Rigathĩ, tondũ we nĩ wa gũthurwo nĩ mũndũ ũmwe, no ũyũ athurĩtwo nĩ mũingĩ, na kanua ka mũingĩ nĩ kanua ka Ngai. Koguo rĩ, tondũ mũtiathire gũbunja igongona rĩu rĩ, rĩu etererai Rigathĩ nĩ ekũmũnyariranga, tondũ ena hinya na nĩ ahoeirwo na mũkĩrutĩrwo igongona na mũkiuga ameni. Kaba mũtangĩaugire ameni na kũngĩkinya nĩ mwarĩraga. Koguo rĩ, gũkĩrĩ na thĩna, no kinya twambe tũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ngoro ĩno ũndũ nĩ yagurarire rĩ, na mũndũ ũyũ nĩ aikirio nja rĩ, na twagomanĩte ithuothe tũgĩtuĩka aira rĩ, atĩ nĩ twagĩa na president na nĩ twagĩa na deputy president wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, acoka eherio nĩkĩ? Na nĩkĩo Rigathĩ ena hinya, ena power, gũtirĩ ũndũ andũ mangĩhota kũmwĩka. Kũrĩa guothe athiĩ, kinya nĩ kũrigĩrĩrio ararigĩrĩrio nĩ thirikari gũthiĩ mĩcemanio yake nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa enaguo. Rigathĩ nĩ mũndũ ũmwe, Rigathĩ ndaigana bũrũri. Hinya ũyũ enaguo rĩ, umĩte kũ? Nĩ gũkorwo igongona rĩrĩa mekĩirwo rĩna hinya na rĩ muoyo, na nĩrĩo rĩraruta wĩra. Na nĩkĩo kinya gũgĩthiĩ ũguo gwĩkwo mĩcemanio, kinya Rigathĩ onekana tarĩ owe deputy president. Twĩ hamwe rĩu, ũnjĩre atĩrĩrĩ, andũ acio akwa nĩ arĩkũ aya atĩ mangĩkenyihia, acio magwetaga rĩtwa rĩakwa, manongorie, mahoe, nĩ ngamaigua? Rĩu aya Ngai nĩ ekũmaigua? Andũ maraiga Gen Z maratho magũrũ rĩ, Ngai nĩ ekũmaigua? Andũ maramomorera andũ manyũmba rĩ, Ngai nĩ ekũmaigua? Andũ maramomora Gĩthũrai rĩ, mũcoke mwĩtane mahoya rĩ? Andũ maramomora Kasarani rĩ, mũcoke mwĩtane mahoya rĩ? Mwĩna ma Ngai nĩ ekũmũigua? Na nĩkĩo ũrona ahoi mena kũ, tũhoe Ngai na andũ aitũ, tũnyitanei, tũkinya tũhoe twĩna atongoria acio, no tũhoe na tũrĩ aiki na Ngai aigue. Na nĩkĩo ndĩrĩgire nĩ tũgũthiĩ harĩa barũthi, onawe wĩtĩkĩre andũ a Gĩthũrai na andũ Esambo, tũbange mũthenya ũyũ ũmwe tũthiĩ twĩke mahoya hau, tũhoe nao, tondũ ngoro cia andũ acio rĩ nĩ nyinamu mũno. Ngoro cia andũ acio rĩ itirĩ na thayũ. Mekũrĩra kũ? Megwĩka atĩa? Na tondũ atongoria ao no mage kũmateithia rĩ, atongoria ao no mage tha rĩ, tondũ kwĩna atongoria magagĩra andũ arĩa angĩ athĩni kĩhoto rĩ, Ngai no amonere kĩhoto na metĩkĩre. Tũmete moke tũhoe, nĩ tũgũthiĩ tũrore hau kĩrĩa hau Gĩthũrai kana Kasarani, tuone nĩ ha twagĩrĩirwo gwĩkĩra mahoya, tuike mahoya ma gũkaĩra Ngai, tondũ mathĩna maya mothe andũ mareciria ta rĩu metagwo Keniha, kũratuĩka nĩ Keniha, no ũndũ ũyũ ũgĩko rĩ, wekagwo nĩgetha kuonekane tarĩ ngavana Kimani wa Matangi weka maũndũ maya. Na nĩkĩo ngavana Kimani wa Matangi agire kũingĩrĩra ũndũ ũrĩkũ, tondũ mendaga kũmũhaka gĩko naguo, no Ngai akĩrehe kĩũndũ gũkĩmenyeka ona rĩmwe tiwe. Koguo rĩ, ona he andũ augĩte nĩ ageretie mũno kwaria nao, No makĩaga gwĩka atĩa? Makĩaga kũigua, ndarĩ na wĩki. Koguo maramũthũkĩria rĩtwa, magacoka magatũma andũ arĩa angĩ mathĩne, mũkiugaga twĩ na Ngai. No Ngai arauga atĩrĩrĩ, andũ acio akwa. Koguo nĩ kũrĩ andũ mombirwo nĩ Ngai no nĩ mamũregire tiake. Koguo rĩrĩa ũraita mũndũ ũrĩa ũngĩ thakame, we ndũrĩ wa Ngai. We hĩndĩ ũrahinyĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũrĩ wa Ngai. Rĩrĩa ũratunya mũndũ kĩndũ gĩake, ndũrĩ wa Ngai. Ndũthome hau, mũndũ wa Ngai, tũcokere We, rĩngĩ. Andũ acio akwa. Acio akwa nĩ arĩkũ? Aya maroragana nĩ wa Ngai? Rĩu aya maroragana, aya makuaga Bibilia makahenania, aya marahinyĩrĩria andũ, igoti rĩkongererwo, maũndũ mothe me igũrũ, kwĩna mathĩna, tũtũraga tũrathaga kinya gũkũ tũkaiga. Rĩu rĩ, ũrĩa mwĩkaga njũĩ rĩ, Ngai araiga kwĩna mũiyũro gũka, thondekai njũĩ. Ta rĩu rĩ, ta rĩu kwĩna riũa, mũthondeke. No rĩrĩa kwaura rĩ, tondũ mwagire gwĩtĩkia Ngai rĩ, acio andũ a Ngai rĩ, mwagwĩtĩkia mũgambo wa Ngai rĩ, mbura yaura rĩ, mũgoka ningĩ mũkeheria andũ, mũkeheria andũ, mweheria hanini rĩ, mũgacoka mũkariganĩrwo. Rĩu mbura rangekĩte ĩgũtirĩ ona mbura. Rĩu nĩ andũ arĩkũ matakĩrĩ na tha? Andũ mangĩeheririo tene na, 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 na njũĩ icio ithondekwo, cirikio, gwĩkĩrwo thingo mĩena. Mbia icio ciothe ciagwo no cigitĩre mĩoyo ya andũ matigakorwo nĩ maĩ. No rĩu rĩ, andũ metuaga nĩ a Ngai, harĩa hothe mũici mũici akĩiya augaga mwathani agocwo, mũndũ agĩtunyana mwathani agocwo, mũndũ agĩtia ũthamaki mwathani agocwo, agĩtia gavana mwathani agocwo, mũmaraya auge mwathani agocwo. Kaĩ twĩ na kũ rĩu? Na Bibilia ĩraiga andũ acio akwa, andũ acio nĩo ndĩrenda ũnjĩre barũthi meha acio maretwo a Ngai. Ngũmaga. Ndabara wega nĩ ngũmaga. Nĩ ũramaga, nĩ ũramaga. Kanitha-inĩ nakuo kwĩna mbara nyingĩ, kĩhonoko-inĩ kwĩna mbara, na nĩkĩo ũrona kinya kwĩna andũ marabanga mahoya na gũkũ na angĩ marabanga na gũkũ. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, mwabanga mahoya ma gũthiĩ kũgathĩrĩria mũndũ, twabanga mahoya handũ atui tũkahoe Ngai witũ one mathĩna marĩa me bũrũri, na mũtiumĩraga rĩrĩa rĩngĩ kwĩna mathĩna, no nĩ mũrenda gũthiĩ gwĩka mahoya nĩgetha muonanie atĩ nĩ mwendete mũthamaki mũno, mwĩ hakuhĩ nake. Ngai araria ũhoro wa andũ acio ake. Akorwo nĩ mahoya ma bũrũri, mahoya ma bũrũri metagwo andũ a thirikari, andũ a mwena opposition, na andũ othe tũkahoya Ngai. Na nĩwona mahoya-inĩ macio mũkiuma kwĩ mũndũ ta opposition ndĩngĩruma mwena ũrĩa, naguo mwena ũrĩa ndũngĩruma opposition, tondũ ihoya nĩ rĩa makania na kiugo kĩrĩa mekũigua. Onao maturie maru makaĩre Ngai, mere Ngai nĩme citũ mwathani, ciĩkĩre ciugo njerũ, ciĩkĩre ciugo cigũtũma twethe ũtongoria kana twathe andũ aya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No rĩu rĩ, mahoya ũtangĩ, mahoya ũta, wĩ mwena wa opposition ũngĩgweta Ruto ndũngĩgĩtwo rĩngĩ. Haya, wĩ mwena ũrĩa wa mũthamaki ũngĩgweta Rigathi ndũgetwo rĩngĩ. We ona ũkiuma ngĩti no wage nĩ kũhoera mũndũ ũrĩkũ. No Ngai araria ũhoro wa andũ acio akwa. Andũ moragia twagĩrĩirwo kũhoya atĩa? We wekire mũndũ ũcio mũrigainie nake atĩa? We mũndũ ũcio wabutithirie wĩra, we kĩhiko kĩa mũndũ ũcio waninire rĩ, na ũraiga, na maandĩko maraiga andũ acio akwa. Na we nĩ ũramenya kwĩ mũndũ waninire kĩhiko gĩake, kwĩ mũndũ ũbutithĩtie wĩra, kwĩna andũ barũthi kinya thaa ici me thirikari-inĩ mandĩkĩtwo nĩ thirikari na mena ũiru mũingĩ mũno, marathiĩra andũ arĩa angĩ, andũ angĩ mararuta kinya wĩra na mĩtĩ, kũingata andũ arĩa angĩ, ndũrenda mũndũ ũcio, ndũrenda kuona agĩka. Thaa ici kwĩna mandagĩtarĩ mathiagĩra mandagĩtarĩ marĩa mangĩ, weragĩrwo kinya mahĩtia hĩndĩ ciothe. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ mawakiri maigana matunyĩte andũ indo ciao? Maingĩ. Maingĩ. Nĩ majaji maigana matuĩte cira ũrĩa ũtagĩrĩire? Maingĩ. Nĩ aingĩ. Rĩu ndĩrenda ũnjĩre andũ acio Ngai arauga andũ acio akwa meha, na anga ciana iria iraciarwo citoĩ mehia nĩkĩ? Nĩcio icio rĩu ciagĩrĩirwo gũtongoria mahoya, tondũ twĩna thĩna. Andũ acio akwa atĩ mangĩkanjio meha rĩu. Rĩu no nginya tũgĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩre nĩ twĩhĩtie na nĩ twĩkĩte maũndũ macio, na rĩu maũndũ-inĩ maya rĩ, twĩtĩkĩre kũmeheria meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ, nĩgetha twĩtĩke andũ acio akwa a Ngai. No hatarĩ ũguo rĩ, nĩ andũ arĩkũ? Okorwo nĩ ũtunyanĩte, nĩ ũrenda Ngai akũigue, nĩ ũrenda ũkahonokia ciana ciaku thĩna-inĩ, nĩ ũrenda ũhonokie ciana ciaku gĩkuũ-inĩ, mĩrimũ-inĩ, cokia kĩrĩa watunyanire. Atumia acio a ndigwa mararĩra, kĩrĩro kĩao nĩ gĩkinyĩire Ngai. Athuri arĩa metagwo maithe maitũ ma Mau Mau, kĩrĩro kĩao nĩ gĩkinyĩire Ngai. Koguo thirikari ĩrĩa ĩho na ĩrĩa ĩngĩ ĩroka, mathĩna maya ma atumia a ndigwa na andũ arĩa mena mathĩna na aremabu arĩa mararĩra nĩ mathĩna marĩa menamo, aingĩkorwo megũtũra na kĩrĩro nginya twathiĩ thirikari ĩngĩ, no gũkagĩa na kĩhuhũkanio, nĩ tondũ Ngai nĩ araigua maithori ma mũthĩni. Rĩu thoma hau rĩngĩ. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia, mahoe, o na marongorie ũthiũ wakwa, na magarũrũke, matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩngaigua ndĩ o kũu igũrũ, na nĩngohanĩra mehia mao, o naguo bũrũri wao ndĩũhonie. Okay. Koguo Ngai nĩ etĩkĩra nĩ twĩhĩtie, na araiga tũngĩgatigana na mehia maitũ, tũkaĩre Ngai, nĩ agatũigua na atuohere. Rĩu tũtanathi mahoya ma bũrũri rĩ, kwagĩrĩirwo kwamba kũgĩa na mahoya ma kwamba kũherera bũrũri, tondũ ithuothe nĩ twĩhĩtie. Atungatĩri nĩ mehĩtie, ahũri a biacara nĩ mehĩtie, aciari nĩ mehĩtie, atongoria nĩ mehĩtie a mĩena yothe. Koguo rĩ, kũrũ twathiĩ tu twĩnyihie, twambe tũhoe Ngai atũrekere. Atũrekera rĩ, tũtagetete mũthenya wa mahoya ma bũrũri kwĩra Ngai ũrĩa tũrenda. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kũgĩa mahoya ma kũhera. Nona ona ni ndiagĩte mũndũ ndanaturithia, baruthi ndwagĩte mũndũ wanaturithia. Oh, yes. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũru wake, ona mũndũ mwega nĩ arĩ ũru wake, na mũndũ ũrĩ ũru no arĩ kawega gake. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ andũ aitũ nĩ twambe twĩtĩkĩre mehia maitũ, tia gũtua wĩ mũthingu, tia gũtua we nĩ wagĩrĩire, twambe twĩtĩkĩre nĩgetha tũkaĩre Ngai atũigue. Twarĩkia kũhera rĩ, kana nĩ thikũ ĩmwe kana nĩ igĩrĩ kana nĩ ithatũ rĩ, gwĩtano mahoya ma bũrũri. Ndakwĩra bũrũri ũyũ mweri ũmwe tu ũgĩthira andũ mangĩona change nene mũno. No rĩu rĩ, andũ nĩ maregire mahoya, wathi na gũkũ nĩ mbara, wathi na gũkũ nĩ mbara, ũthi na gũkũ nĩ mbara, tũgũthiĩ nakũ? Ciana citũ nĩ irakua, kwĩna mathĩna, itirĩ mawĩra. Rĩu andũ acio magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta wĩra, na nĩ wamaimithirie wĩra, ona angĩ magĩbutithio mawĩra. No kinya wambe ũhere mehia macio. Tia kuga wĩ wa Ngai, tia kuga Ngai nĩ akũĩ, tia kuga atĩ wĩ mũhonoku, no maũndũ marĩa wĩkaga matitwaranaga na ũhonokio. Atĩ andũ acio mangĩkenyihia makaĩre rĩtwa rĩakwa na marongorie ũthiũ wakwa, nĩ ngamaigua. Onawe mũrata wakwa, no ũkorwo kinya ndwari ĩngĩ wĩnayo nĩ maũndũ marĩa wekire, Ngai akĩrakara, agĩkũrekeria ũru, agĩkũrekeria moritũ, agĩkũrekeria mbara, kĩhiko gĩgĩthũka, ciana ikĩaga wĩra tondũ wa maũndũ wekire. Ngai ndariganagĩrwo nĩ kaũndũ kau wekire mũndũ koru. Ona Ngai nĩ ahũrire Aamaleki hĩndĩ ĩrĩa mahingĩrĩirie ciana cia Isiraeli, hĩndĩ ĩrĩa ciathiĩ handũ ha mareke magerere njĩra ĩrĩa yarĩ nguhĩ, magĩtũma mathiũrũrũke njĩra yarĩ ndaihu. Ngai ndariganĩirwo nĩ ũndũ ũcio, tondũ ihinda no rĩacokire gũkinya rĩa andũ acio kũhũrwo nĩ Ngai. Koguo nawe rĩ, no ũkorwo wekire kĩũndũ ũgĩcoka ũgĩkira, no ũkonaga wĩ mwega, ũkonaga wĩ mwega, ũkona wĩ mwega, we nĩ wagĩrĩire, wĩtagwo sorry, wĩtagwo chairman, ũgetwo gĩkĩ, ũgetwo, no nĩ ngwenda gũkwĩra no kinya wambe ohere kĩhiko kĩu kĩrũgame, mũrimũ ũcio wĩnaguo ona ĩngĩ ti mĩrimũ, nĩ maũndũ marĩa wekire. No ũkorwo kinya harĩa ũikaraga broti ĩyo ti yaku, nĩ mũndũ watunyire. No ũkorwo harĩa ũikaraga we nĩho andũ mokaga kũragĩrwo. No ũkorwo harĩa ũikaraga we nĩ kũhakana wahakanire, ũgĩtunya mũtumia wa ndigwa ũtarĩ na hinya, ũgĩtunya mũndũ ũtarĩ na hinya, ũgĩtunya mũthuri ũtarĩ na hinya. No Ngai nĩ mũrakaru. Koguo rĩ, tuona bũrũri witũ ũtarĩ na mbara ta ĩyo ĩna nja, ithuĩ twĩ mbara-inĩ ĩrĩa nene mũno, nene mũno. Na ihinda rĩrĩ barũthi, reke ngwĩre, nĩ ihinda kinya mũndũ arabatara kwĩmenyerera mũno, kwĩmenyerera mũno. Nĩ tondũ ũhoro wa ma rĩrĩa ũrawaria, no wone ũru ndagĩka o yothe rĩrĩa ũraria ũhoro wa ma. No rĩrĩa ũraria maheni, nĩ ũkwendwo nĩ andũ mũno. No Ngai witũ atũiguĩre tha. Thoma hau hangĩ. We. Haya. Gwata rĩu maitho makwa nĩ mekũracũrio. Oh. Nĩ mekũracũrio. Yo. Koguo hĩndĩ tuga maitho ritho rĩa maitho ma Ngai matirĩ njereri. Rĩu araiga mweka ũguo rĩ, maitho makwa nĩ mekũracũrio. Koguo ndĩmuone wega. Koguo Ngai aratuona tũhana kĩbii. Tũhana kĩbii mehia maitũ, maũndũ marĩa twĩki, ona twamũkaĩra na tũkĩrĩra, arona tũhana kĩbii. Na No atuona twĩka wega. ũguo rĩ, maitho make nĩ mekũracũria. Ona mo matũ makwa mategerwo ihoya rĩrĩa rĩrĩhoyagĩrwo handũ haha. Okay. Ona Ona mo matũ makwa matũ makwa mategerwo ihoya mategerwo ihoya. Woi woi woi. Rĩrĩa rĩrĩhoyagĩrwo handũ haha. Woi mwathani, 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 mwathani. Ngai ndagĩtũiguĩre tha. Ndũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 18. Koguo Ngai he hĩndĩ ahingaga matũ. He hĩndĩ ahingaga matũ akaga gũtũigua, no araiga atĩrĩrĩ, yani ona rĩrĩa tũramwĩta rĩ, araigua tarĩ mbwe irarĩa igwa. Araigua tarĩ inegene tũranegena. Atĩ kinya mũndũ nĩ aranengerwo mbia, ũgathiĩ gũikia mahiga borithi, ũkahũrane, na nĩ ũrenda bũrũri ũhone, nĩ ũrenda bũrũri ũgĩe thayũ. Tiga kwenda gũkorwo wĩ mwena wa opposition, tiga kwenda gũkorwo wĩ mwena wa two term, ikara mwena-inĩ wa Ngai. 2027 yakinya, wĩamba ũthaithe Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩgetha Ngai agatũnengera mũthamaki ũrĩa wagĩrĩire. No twaga ũguo rĩ, angĩkorwo mena mbara rĩ, inyuĩ mũraiga atĩ Gĩkũyũ tũnyitane twĩ kĩndũ kĩmwe, na kwĩna Gĩkũyũ kĩrahũra Gĩkũyũ kĩrĩa kĩngĩ. Sasa tuko wapi? Tuko na shida. Thoma Luka 18 hau kenda. Kenda. Na ningĩ akĩarĩria andũ amwe arĩa meĩhokaga o ene. Akĩarĩria andũ amwe arĩa meĩhokaga o ene. O koguo kwĩ andũ magĩaga hinya, makeheria hinya wa Ngai. Tondũ mena hinya, mena rĩtwa, mena igweta, magekĩra hinya wao makonania, na nĩkĩo ciana irakua, na nĩkĩo ũrona andũ makĩhinyĩrĩrĩka mũno, nĩkĩo ũrakora kinya andũ makiuga andũ nĩ marathwo magũrũ, tondũ nĩ ehoka ehoka hinya wake. Nona ndĩ mũnene, gũtirĩ kũndũ ingĩtwarwo. Na arĩa angĩ mekage maũndũ marĩa mekwenda. Maraigire rĩu matigĩrwo mũndũ ũyũ, maraiga matigĩrwo mũndũ ũyũ marorane nake. Rĩu president ehera, gavana ehera, MP eherai, rĩu tũng'ethanĩre na mũndũ ũmwe ũyũ. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mweheria hinya wa Ngai. Na arĩ korwo araugire atĩrĩrĩ, deputy president, ona kũhana oro ũguo rĩ, maũndũ maya ti ma kawaida, rekei rĩu twĩtane mahoya tũhoe. No araigire magavana kando, president kando, aya angĩ kando, rĩu nĩ niĩ nao na thigari. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa andũ amwe rĩ, gwĩkĩrĩtwo matũhũhũ, na nĩ matũhũhũ ma gũtũma andũ arĩa 2027 nĩ makanyararĩka The mũno. funny thing, na ũguo mwana ũyũ ũngĩ ũroiga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai mũhoere. Andũ a Ngai mũhoere, andũ a Ngai mũhoere. Nake ũrĩa nake araiga tutakabiliana na wewe utaona. Rĩu ũnjĩre atĩrĩ, twĩha? Na nĩkĩo ũrakora mũndũ thikũ ici nĩ ũrahatĩrĩrio, ũkahinyĩrĩrio, ũgekĩrwo guoya, ũrakora kinya ũgĩka maũndũ marĩa andũ marenda. Ona ũtungata ũyũ rĩu twĩ hakuhĩ kũhunjia ũrĩa andũ marenda, tondũ kinya kwĩna atungatĩri marathiĩ gũgũthiĩra, marathiĩ magakora andũ me thirikari-inĩ makaiga ng'ania ti mwega. Makaiga ng'ania ti mwega. We utaona, we ndweterere. Kwĩna kĩhuhũkanio gĩkuo kĩa makanitha. Na andũ arĩa megũkorwo makĩona ũru atungatĩri arĩa mararia ma, megũkorwo magĩthirwo nĩ atungatĩri wenzao arĩa marenda kwĩhokithia kũrĩ andũ arĩa na hinya wao hatarĩ Ngai. Mũrenda kũhũthĩra hinya wanyu nĩkĩ? Mũtireke Ngai athamake bũrũri, mũtireke Ngai atũthamakĩre. Thoma hau hangĩ rĩu, thoma rĩu othe tũigue. Na ningĩ akĩarĩria andũ amwe arĩa meĩhokaga o ene, magĩĩtuaga athingu, na makararagia arĩa angĩ othe. Oh, koguo koguo kwĩ andũ makararagia arĩa angĩ othe. Koguo kwĩna andũ marakararia andũ arĩa angĩ. Koguo ithuĩ tũrakararia mũthamaki, nake mũthamaki agatũkararia tũkĩrĩha. Akĩmahe ũhoro ũyũ na ngerekano, atĩrĩrĩ, andũ erĩ nĩ mambatire magĩgĩthiĩ hekarũ makahoe Ngai, ũmwe arĩ Mũfarisai, nake ũrĩa ũngĩ aarĩ mwĩtia mbia cia igoti. Nake Mũfarisai ũcio akĩrũgama akĩhoya ũũ na mwĩĩro wa ngoro, Ngai, nĩ ndakũgatha nĩ ũndũ ndihanaine na andũ arĩa angĩ. Koguo kũrĩ andũ mekaga maũndũ magĩtuga niĩ ndihana arĩa angĩ. Na akũrinũ angĩ me hau ũguo matũnyarirĩte mũno, matũnyarirĩte mũno, meho rĩu mararĩ 7, rĩu matigarĩte atatũ. Rĩu mũrenda kwendia, mũrenda gũtwendia rĩu inyuĩ mũikie mbia mũhuko, mwendie ũthingu witũ, mwendie kĩremba gitũ mbia, mũthi mũheo mbia, mũtũhenie. Mwĩtuaga atĩ inyuĩ mũrĩ andũ ega mũno, inyuĩ atatũ, na angĩ me maitho manene maitoĩ ma mũthemba ũrĩkũ. Tũtingĩtĩkĩra, na akũrinũ aitũ rekei ndĩmwĩre, mũtigetĩkĩre kũhũrwo biacara nĩ andũ acio atatũ. Maikie mbia mũhuko, mathondeke nĩ mahoya, nao mathiĩ gũteithĩka. Twĩkĩte mahoya maigana. Kĩrĩa gĩothe kĩananeanwo rĩ, kĩrĩa twaneirwo twĩke maũndũ rĩ, mirioni 10 rĩ, na ingĩ 10 rĩ, na ingĩ mbia ingĩ ciaheanĩtwo nyingĩ mũno, hakuhĩ o mirioni 30 rĩ, mwatwarire kũ? Atĩ mũtirĩ kinya mbia mũngĩhota kũbanga mahoya. Atĩ mũgĩka mahoya, ona mũtirĩ mwacokanĩrĩria akũrinũ, mũtwĩre tũrute mbia twĩke mahoya. Atĩ mahoya ma akũrinũ tũgĩka, no tũteithirio nĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ. No kinya mũthi mũgethe president. Kaĩ president ũtangĩhingũka maitho? Ngai tu agũteithie, tondũ ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai. Wĩyũrie kinya amwe aya maroka rĩ, amwe maroka rĩ, nĩ mahetwo wĩra nĩ thirikari ya Uhuru. We wamabutire nĩkĩ? Tondũ matiarĩ andũ ega. Rĩu ũrenda kũmarehe hau, tũhenererie, magucie akũrinũ, moke matwendie hau, tondũ no mũngĩhũthĩra. Akũrinũ aitũ rita rĩrĩ, na ndiraiga akũrinũ othe, akũrinũ nĩ ega mũno. No nĩ biacara tũra, hena akũrinũ broker, marenda gũtũ broker matwendie. Nĩwona? Koguo rĩ, na athuri angĩ makoragwo hau akũrũ, andũ a bata mũno. Atĩ mũndũ aumire Mĩrũ, aumire Eldoret, ũkerwo nĩ gwĩkĩrĩrwo ngari maguta. Gĩthomo gĩkĩrĩkia kĩa mahoya, andũ acio ndũngĩmona rĩngĩ, no kwĩhitha mehithaga. Ĩtio andũ aya marerwo, atĩ metuaga andũ ega, Mũfarisai ũmwe akĩrũgama agĩtua mũndũ mwega mũno, agĩtarĩria ũhoro nĩ gĩĩ kĩratũma mwende kũhũthĩra akũrinũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Niĩ nĩ ndĩrenda kũria kĩũria gĩkĩ barũthi, na mũnjokerie akũrinũ aitũ. Haya mahoya maya marabangwo rĩ Kasarani rĩ, kwĩna mahoya mangĩ mabangĩtwo ma kũrinũ ndĩti ĩno twĩ ndĩti ĩmwe, arĩa mageka mweri 12 wena na aya megwĩka mweri 12 wena. Haha rĩ, ũrona hagĩthiĩ atĩa? Nĩ akũrinũ, nĩ ndini ĩmwe, nĩ kĩremba kĩmwe. Rĩu kwĩna mahoya Mũrang'a na kwĩna mahoya Kasarani. Nĩwona tondũ aya rĩ, njũhĩga ici cia Nairobi rĩ, ici ithatũ rĩ, cirenda gũtigĩrĩra nĩ mathatia mahoya marĩa kuonekane nĩo maugaga gĩkũrinũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Rekei niĩ ngamũteithagia akũrinũ aitũ, mũtigetigĩre kũhũthĩrwo, na ndakwĩra ona kĩrĩa gũkũheanwo mũtigakĩona, na ndĩmwĩre kinya sacco icio mũrerwo atĩ nĩ sacco mũrathondekerwo akũrinũ aitũ, mũtikana save kĩndũ kũu. Mũririkane o andũ aya nĩo makũtũraga bengi-inĩ ĩno ya ũrĩa sacco-inĩ ya mũkũrinũ ũrĩa wetagwo Obadia. Nĩaretagwo Good Life. Ĩĩ, athiĩ njera mĩaka yothe, oya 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 rĩ, nĩo arĩia mbia, nĩo athũkia sacco ĩyo, nĩo metuaga nĩ moĩ mũno, nĩo metuaga nene mũno. Rĩu mũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ sacco ĩrĩkũ icio ciana kũu Naikuru na kũu Murang'a rĩ, nĩ njega kũrinwo na kũu me sawa. No aya aya Nairobi, ndakwĩra hatirĩ sacco ĩraigwo hau. Sacco ĩno ĩrĩcĩvagwo nũ? Nũ ũngĩcĩvu sacco ya mũkũrinũ? Na nĩ akũrinũ gakundi angĩkorwo nĩ marĩte mbia iria ciothe ciheanĩtwo nĩ thirikari-inĩ ya Uhuru rĩ, hatirĩ ona 10 rĩ. Rĩu sacco nĩo megũhota gũthondeka. Tondũ mahoya maya mekagwo o mwaka. Ĩĩ, mekagwo mwaka, no kĩambĩrĩria-inĩ twarĩaga mũno. Na nĩ Tondũ njiguaga ũkĩgwetwo sacco. Ĩĩ, twekaga twĩ umbrella-inĩ ya kĩama kĩretwo Gesasa. Nĩwona rĩu nĩ gũcenjie maũndũ, rĩu tũthiĩ tũhũthĩrwo. Hapana, mwangĩrarekire arĩa marĩkie mahoya macoke mabange mahoya mao, no marenda kuonia mũthamaki arĩa ti akũrinũ. O nĩ akũrinũ, hakuna kitu kama hiyo hau. Aca, tũtigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo. O nĩ njũĩ, nĩ njũĩ nĩ mũmenete mũno inyuĩ andũ acio atatũ, na rĩmwe mũkoragwo mwĩ mũgwanja, no rĩu arĩa vichwa ngumu nĩ aigana? Nĩ atatũ. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wona nginya ũguo mũraria, ĩĩ tũtirĩ ĩĩ Maina ndagoke mahoya-inĩ maya, ĩĩ Maina ndagoke mĩcemanio-inĩ tũgĩbanga, no mahoya-inĩ rĩ makenda ngoroho, nĩgetha rĩrĩ, tondũ nĩ moĩ kĩrĩa mekũheo makabange marĩa nĩ nguga. Nona gĩa kũrerwo ndigakorwo hau. Nona tũrathiĩte nginya handũ tũgaikara thĩ tũiguithanagio kinya nĩ andũ angĩ, twagĩte kũiguana kũrinũ. Ithuĩ tũrĩ andũ a gũthiaga kũiguithanio nĩ thirikari? Ithuĩ twagĩrĩirwo gũtwara mabataro maitũ kũrĩ thirikari, tũrenda ũũ no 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 ti gũthiĩ kũharanagĩra hau. Twĩ hamwe na athuri acio a Gĩthae. Ngai amũrathime na athuri acio angĩ, nĩ mwaririe ciugo njega mũno na mũkĩhota ngoro yakwa. Na na inyuĩ mũtirĩ akũrinũ, no nĩ mwaririe ciugo njega mũkiuga icio cianyu inyuĩ akũrinũ tũtingĩingĩrĩra cianyu, thiĩ mũcobu naku twĩrei mũrenda atĩa na atĩa, nĩkĩ kĩratũma atĩ ithuĩ tũrĩtaga atongoria matũiguithanie na nĩ kanitha tũrarũĩra kĩ? Kau kũneo mbia cigana thaa icio? Mirioni icio ciothe mũhetwo rĩ, mwĩ nacio? Mũtirĩ, mũtirĩ. Ũrenda kuga rĩu mwanengero ici nĩguo mũgũtonga kanitha ũyũ? Weka mahoya maya rĩ, kana mahoya maya mekwo mweri 12 rĩ, wena rĩ, nĩ ũranyita? Ĩĩ. Mũkũrinũ rĩ, egũtigwo eha, tũgũtigwo tũrĩa tũcambĩte bũrũri mũgima na thĩ yothe yone kwĩna mahoya maita merĩ. Gĩkĩ nĩ gĩkristiano tũreka kweri? Nĩ atĩ tondũ nĩ twĩrwo acio andũ macoke kũhenanagia atĩ nĩ mũthamaki wetia mahoya ma kũrinũ, na inyuĩ nĩ ithuĩ mwa request mũthamaki mũmwĩte mahoya. Andũ me wĩra. Kwa nini mnadanganyana? Andũ me wĩra. Marute wĩra, mũndũ nĩ ethe mbia ciake na njĩra ciake, no tige kuga atĩ mũthamaki araugire amũbutire na akamwĩta mahoya ate kũnyihia mũrenyihia hau, tondũ nĩ mũrona nĩ kũmũ mũno. No niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ, na niĩ ndiramwĩtigĩra, ĩĩ ndiramwĩtigĩra, mũtigũtũhũthĩra atĩ mũhũthĩre yuthi aitũ, atĩ anake mũmetage hau na irĩtu mũmaheage 500 5 5 5 5, inyuĩ mũkuage mamirioni. Twanengerwo mbia cia gwaka kĩndũ, ona mũtirĩ mwagũrĩra kinya yuthi ĩyo ona arĩ nduthi nduthi. No kĩremba gĩkĩ ithuĩ tũgathiĩ tũkaina rwĩmbo, kĩremba nĩ ũthingu, nĩ rũri rwa mũthĩnjĩri Ngai, ithuĩ tũkanyiha tũkahoya ĩ, na inyuĩ na ithabu mũreka arĩa mamirioni ũrĩa mũkũgayana. Hakuna kitu kama hiyo, tũtingĩtĩkĩra. Na mũmenye kuma mweri 12 mwarĩkia mau mahoya. Nĩ mũgũtũma tũcambe mũno. Na handũ ha gũcambithia kanitha wa Mũkũrinũ, kanjai mahoya macio mũreka. Ambai mũreke andũ arĩa mabangĩte mbere mambe meke mahoya, mũcoke mwĩke mahoya. Tigai kwenda gũtongorio nĩ nda cianyu. Tigai kwenda gũtongorio nĩ nda cianyu. Thoma hau rĩngĩ, tondũ hau tũtiratigithĩria. Thoma rĩngĩ. Haya, nake mũfarisai ũcio akĩrũgama akĩhoya ũũ na mwĩro wa ngoro, Wa ngoro. Ngai, nĩ ndakũgatha nĩ ũndũ ndihanaine na andũ arĩa angĩ. Toguo marera mũthamaki, nĩ mwabutirwo mũraragia ũru wa mũthamaki. No rĩu mũrenda gũthiĩ kwĩ mũthamaki kũmuonia atĩ mũrĩ ega mũno. Tigai kũhaka mũthamaki gĩko. Tondũ o nĩ aria mana ti athingu na nĩ itharia. Andũ arĩa nĩ itharia. Maina wa OTC ti mwega ona ti mũthingu. Ti wa roho witũ. Tũtingĩmwenda mĩcemanio-inĩ itũ. Reke agoka mahoya-inĩ. Ĩno nginya ndananengerwo mahoya na ngandĩkwo programu-inĩ. Hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Kenyatta. Ĩno ĩgũkagucanagĩrio. Kombi, ĩhĩ ndekũhoya, ĩhĩ nĩekũhoya, ĩhĩ no kinya ahoe. Karĩ kĩ hau tũrathiĩ kũhoya? Niĩ ngĩhoyaga kanitha-inĩ gwakwa na hoya mathaa marĩa mothe ngwenda. Na ndenda mũcemanio nĩ njĩkaga Mĩrũ, nĩ njĩkaga Mũrang'a atĩ ndekũhoya ngaciathire ci inyuĩ. Na rĩu Maina ndangĩhoya ĩhĩ tondũ monaga atĩrĩrĩ, to kũgĩa rĩtwa ũmakĩre. Kĩu nĩkĩo kĩmagiaga. Na inyuĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ mũgũthira mũrangĩrĩrio ũguo nĩ Ngai, mũrangĩrĩrio na Ngai ndagetĩkĩre gĩkũrinũ kĩhako gĩko. Athuri aya mena nderu njerũ ũguo mokaga na tũbuti, angĩ nĩ akũrũ biũ, mũkamarĩhĩra atĩ Uber moka makĩrĩkia mũtiendaga kũmenya megũcoka na kĩ. Inyuĩ nĩ mũkuona ũrĩa Ngai ekũmwĩka ona inyuĩ. Na thiĩ mũhoe ũguo mũrahoya. Thĩ ũcio ti wa roho witũ. Ona niĩ thiaga na andũ arĩa a roho wakwa, no tũtigwĩtĩkĩra. Gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩna wariĩ mũno, no nĩ kĩagire andũ a gũkĩaragĩrĩria. Andũ arĩa makĩaragĩrĩria nĩ mĩkora ĩthondekage mbia, ĩgĩthondeka nĩ gĩthomo ĩrarĩ. Hakuna kĩndũ kama hiyo. Ĩĩ. Na mũnjĩte nginya hau. Ti atĩ ndĩraria atĩ ngĩtigĩra. Hapana, tũtigwĩtĩkĩra. Ona tondũ ndihana ta mũndũ ũyũ mwĩtia mbia cia igoti. Igue, ndihana ta ũrĩa Reverend, ti wa roho witũ. Niĩ rĩ, ndĩhingaga kũrĩa irio kerĩ o kiumia. Nĩ toguo marakĩra mũthamaki, nginya nĩ mehingĩire mahoya maya marabanga na maronio mamwĩte. Na nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo ciothe iria nyonaga. Na mũndũ ũcio mwĩtia mbia cia igoti arũgamĩte o haraya. Ndaigana ona gũtira maitho make na igũrũ. Arore na igũrũ. No kwĩhũra Ehũraga. ehũra hũrire gĩthũri. Akiuga atĩrĩrĩ, Ngai njiguĩra tha, niĩ mũndũ mwĩhia. Okay. Ĩ ndwakĩona? Ibuku rĩa mbere na rĩrĩ rĩratũtwara ũhoro wa kũiguĩrwo tha. Humbũria Mathayo 18. Tũtingĩkĩiguĩrwo tha tũkĩhenania. Tũtingĩiguĩrwo tha tũkĩgĩra athuri arĩa akũrũ na rĩrĩa gũtarĩ mahoya, mũtimaririkanaga, mũtimatwaragĩra ona kĩ. Mũmabataraga o mũthenya wa mahoya nĩgetha gĩkũrinũ kĩonekane kĩna andũ akũrũ. Hapana, tũtige kũhũthĩrwo. Na inyuĩ mũrahũthĩka rĩ, niĩ nĩ njũĩ, ciugo ciakwa nĩ njũĩ hĩndĩ ĩmwe no cikaiguo, na mũkamenya ũrĩa njugaga. Mimi najua mambo mengi. Aya. Ũũ nĩ kuga atĩ tũtigetwo mĩcemanio kana tũtirenda mĩcemanio ĩyo, ona ndingĩũka tigana nayo. Afarisai nĩ- Gwagwa, ĩ, ndũkarakare. Afarisai nĩ aingĩ mũno. Afarisai nĩ aingĩ mũno. Afarisai nĩ aingĩ mũno. Na metuaga ega. Monaga andũ arĩa angĩ matagĩrĩire. Nĩwona? No nĩ atĩrĩrĩ, no kinya tũgere njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma Ngai atũigue. Okorwo nĩ mahoya ma bũrũri, no kinya tũhoe Ngai atũigue tũikarĩte njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Angĩkorwo ndũranyenda rĩ, nawe na ndirakwenda rĩ, mahoya macio Ngai nĩ ekũigua. Na twathiĩ mahoya. Na twathiĩ mahoya nĩ marĩkũ? Ndwendete Maina OTC na wathiĩ mahoya atĩ ma bũrũri. Hatirĩ. Wathiĩ kũhenia Ngai. Ehe, o thoma Haya. Mathayo 18:19 tũrĩkie. Mathayo 18:19. 18:19. 18:19. Ningĩ nĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ andũ erĩ anyu mangĩkarĩkanĩra gũkũ thĩ ũhoro wa ũndũ o wothe makahoya, mũngĩkarĩkanĩra ũndũ o wothe mũhoe mwĩ hamwe, nĩ magekwo ũndũ ũcio nĩ Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ. Twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe harĩa twaragĩria rĩ, kana harĩa tũraragĩria rĩ, tũraumire twĩ kĩndũ gĩkĩ na tũraima tũiguithanĩirie. Nĩwona, no twauma mũrango ũcio, kĩrĩa tũraiguithanĩirie na kũrahoithio na kũraugwo ameni rĩ, kĩu maracoka mareheria. Tũkiuma ngĩti ĩyo, ona gũtirĩ mũndũ ũrangeithirie andũ acio. Mũndũ acamũraga njĩra yake. Koguo ũrĩa tugire ameni twĩ kũu thĩinĩ rĩ, na tũkĩhoya twĩ hamwe na tũkĩiguithania rĩ, rĩu ũhoro ũcio hatirĩ. Nĩkĩo ũrona maũndũ maya magĩthũka. Nawe ngwĩre atĩrĩrĩ, ona bũrũri maũndũ marĩa maiguithanĩirio nĩ hĩndĩ ya Rigathĩ na mũthamaki na gũkĩhoywo, Ngai nĩ aiguire. Koguo thĩna ũyũ wĩkuo rĩ, nĩ tondũ wa Ngai kũigua, nĩ twamwĩrire na akĩigua, na arĩkia kũigua na ithuĩ tũtireka kũringana na ũrĩa twarĩkanĩire na Ngai witũ. Koguo njuge atĩrĩrĩ, na niĩ ndirahũra mũndũ kana hũre mũkũrinũ tondũ ndĩ mũkũrinũ, na kĩremba gĩkĩ ndikaruta, gĩkĩ gĩkĩ gĩgũtũra haha. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega tũgere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na to akũrinũ, ona ndini iria ingĩ, tũgere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Siasa nĩ igũthira, andũ aya mũrĩmethaga mũkamaga, nĩ matukũ rĩu nĩ matu, nĩ mĩaka ĩrĩ ĩtigarĩte, anga mwaka na kĩndũ ũguo, mĩeri ĩigana ũna. Mũhenererio, mũhenererio. 2028 kuma January, mũgethaga andũ acio mũtikamona. Rekei tũtigatigwo ithuĩ tũmenanĩte, rekei tũtũrie wendo, tũtũrie ngwatanĩro, tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, na maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra, tondũ ona ithuĩ nĩ hĩndĩ tũranjire kũririkanwo nĩ thirikari. Ona rĩrĩa tũtaririkanagwo rĩ, twarĩaga na tũkanyua na tũgaikara na Ngai witũ. Ciugo iria mwerirwo nĩ Uhuru, mũririkanage atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ atirĩrĩri bũrũri, na mwĩtatirĩrĩri bũrũri, mwĩtatirĩrĩri bũrũri nĩ mwagĩrĩirwo kũnyitĩrĩra bũrũri, kwenda andũ othe, kũnyitithania. Rĩu angĩkorwo ithuĩ tũtirendana ithuĩ ithuĩ enyewe rĩ, ithuĩ rĩ, mwathi kũnyitĩrĩra bũrũri ha? Hatirĩ kĩndũ mwathi kũnyitĩrĩra. Mwathi gũtũma bũrũri ũthũke biũ. Na kuma njano, kuma mweri 12 cio cia mahoya, mwaga gũcenjia, mwaga kũmenya ũrĩa mũgwĩka, mũkuona mbara ĩrĩa tũgũtũngana nayo. No Ngai witũ rĩ, no egũtũiguĩra tha, tondũ ithuĩ rĩ, tũtikĩrĩ a hau. Na niĩ na niĩ na niĩ ndike ndikwenda maũndũ maingĩ, reke njikare ũrĩa thiaga kũhoya, niĩ thiĩ ngathiĩ ngahoya, ngathaithanĩra bũrũri, ngahoera andũ arĩa ngũhoera, no niĩ ndigũthiĩ handũ tũkahoe mahoya ma kũhenia Ngai na kũhenia atongoria, mũkĩmonagia atĩ mwĩ hamwe mũno. Nũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega barũthi ta kũgĩa na itua. Nĩwona kũgĩa na itua nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩ ũru mũno mũndũ agĩũka gũkwĩra nĩ wa two term, na niĩ nĩ njũĩ nĩ wa one term. Wathi kũhenia mũndũ na mahoya. Ona ici rĩ, makĩiya maugaga mwathani agocwo. Wathi kũhenia mũndũ na mahoya, na biũ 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 nĩ ũramenya wĩ wa one term. Ko ũtangĩikara kũu ũrĩ, ko ũtangĩkirĩrĩria ihinda rĩaku rĩkinye, we wathi gwĩka ũndũ ũkĩmenyaga, wathi kũhenia, mũthamaki ndahenagio. Na rĩrĩa wahenia mũthamaki, rĩrĩa akamenya kana Ngai e igũrũ, tondũ ngoro yake ĩ guoko-inĩ kwa Ngai, bũrũri nĩ kũritũha ũritũhaga. Koguo andũ a Ngai, rekei twendane, tũtige gũtuĩka atĩ kĩrĩ, ona nĩ mũronire, ona nĩ tũrarĩ mũcemanio ũngĩ haha kĩrĩa Blue Spring. O andũ acio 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 rĩ, atatũ rĩ, na wĩtĩkĩre, ona kaba andũ acio mangĩrarĩ hau kinya andũ a thirikari. Tũrarĩ mũcemanio, niĩ ona ndetirwo ngĩ ghafla, twathi makĩaria rĩ, maugire atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũkorwo e hakuhĩ na thirikari. Thirikari. Na tũngĩtwo State House rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũthiĩ State House. Nĩwona kũringana na ũrĩa magĩkaga na ũrĩa mathiaga na ũrĩa marĩaga. Akĩũria andũ aigana, akĩũria andũ atĩrĩrĩ, kana inyuĩ mũtingĩenda gũthiĩ? Gũtirĩ mũndũ wacokirie. Ta nyoniai na guoko mũndũ ũngĩenda gũthiĩ State House. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, twĩ andũ kĩndũ igana rĩa kĩndũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woire guoko. Akũrinwo acio othe, na ndaria mbere ya Ngai, gũtirĩ mũndũ woire guoko, atigirwo e iki oete. Mũtinyonie, mũtinyonie, agĩconoka mũno. Mwacoka gũthiĩ kũhenia mũthamaki nĩkĩ? Atĩ mwĩ hamwe nake na mũtirĩ hamwe nake. Ĩkai mahoya ma kũhoera bũrũri ũgĩe thayũ, no tigai gũthiĩ kũhenania. Tondũ rĩrĩa mwathiĩ kũhenania, nĩ kĩremba mwathiĩ kũhaka gĩko. Na no nginya twarĩrĩrie kĩremba. Na tũgũtũra hau. Koguo Ngai atũiguĩre tha. Kũngĩkorwo nĩ kũrakĩagire mũndũ, nĩa magathiĩ gũkĩhoya? Wona andũ magathiĩ tondũ we wakĩrĩa atĩ we nĩ ũhetwo kĩndũ. Rĩu ũrenda kuonia nĩ megũkuma. No Ngai witũ ma, Ngai atũiguĩre tha na atũhe mawĩra. Tondũ niĩ ndikuona atĩ ũrĩa ingĩthiaga atĩ kwara raini atĩ tĩthiaga nĩgetha nyonekane nĩgetha andũ ma, hapana. Rekei tũrũmĩrĩre njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũtungatĩre Ngai twĩna wendo, twĩ ngwatanĩro ĩmwe, na Ngai nĩ egũtũtwara kũnene. Niĩ onokorwo hunjagĩrĩria andũ matarĩ akũrinũ, niĩ nĩ njũĩ ona he mũndũ wĩrĩga kũgweta handũ kanitha imwe ihunjagio, cihunjagĩrio andũ matarĩ akũrinũ, icio ti citũ. Nĩ ithe ndiĩ mũkũrinũ. Andũ arĩa ta rĩu ũngĩũka rĩ, nĩ ndũnyuĩte roho wakwa wa gĩkũrinũ. Wanjĩra andũ arĩa hunjagĩria ti akũrinũ atĩ matiagĩrĩirwo gũka mahoya mau nĩkĩ? Eh? Atĩ matiagĩrĩirwo gũka ona ti akũrinũ. Koguo we wamũrĩtwo, ndwamũrĩtwo ũtungatĩre bũrũri andũ othe, wamũrĩtwo ũtungatĩre akũrinũ. Niĩ ngũtungatĩra akũrinũ na ndungatĩre andũ. Ona gwakwa rĩ, gũtiagĩte akũrinũ 10 na nĩ manyendete tondũ nĩ a roho wakwa. No gũthiĩ mĩcemanio-inĩ kugaga atĩ atĩ andũ angĩ mahunjagia kanitha nĩ akũrinũ, no mahunjagĩria andũ matarĩ akũrinũ. Ũrenda rĩu tũmohe iremba kĩa hinya nĩgetha metĩkie akũrinũ? Eh? Nĩtũgũkĩmoraga? Ithuĩ to andũ a Ngai, na ithuĩ to marakĩhoya Ngai. Koguo nĩ wega menyagĩrĩra ũkĩaria, tondũ nĩ ũkorio gĩtũmi kĩa ũguo waririe. Waririe nĩgetha ũganwo nĩ andũ, nĩgetha wendwo nĩ atongoria, no ndwamenyaga nĩ warakaragia Ngai. Mwĩtĩo, gĩtĩĩa mũno, kwĩragwo mwĩtĩo ũrehaga kĩ? Gatũgĩrio. Mwĩtũgĩria kũrehaga gĩconoko. Ona, wetĩĩa, ũgetũgĩria, marigĩrĩrio-inĩ nĩ gĩconoko. Na ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ o hau. Tũtiretigĩra, tũkũhunjia Ngai mũno. Haya. Tũcukanĩrĩra rĩ, sisi tuko na tunaomba Mungu. Okay. Reke niĩ nĩ ndakena mũno na njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Nĩkĩo njugire ndikwamba kwaria ũhoro ũngĩ. Rĩu ndĩmũririkanie mweri 9 mweri wa 5 ndamũnyita ũgeni mũno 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 mũno. Mũgetĩkĩra gũka nĩgetha tũnyitanĩre tũnyitanĩre igongona-inĩ rĩrĩa ngaingĩra level ya bishop. Mwĩtĩkĩre gũgoka ngĩitĩrĩrio maguta mũtuĩke aira, support yaku. Rĩu nĩ ngũmwĩra andũ arĩa mũthakĩrĩ iremba kĩrũgamei nani tondũ nĩwaiguire niĩ ndĩrerirwo hunjagĩria andũ matarĩ iremba. Thiĩ ũgateithio nĩ acio ũhunjagĩria matarĩ iremba. Rĩu rĩ, nani ngũtũra ndĩmũhunjagĩria na ndĩmwendete na nĩ inyuĩ mũnginyĩtie hau hamwe na akũrinũ arĩa manyendete. Koguo nĩ ndamũnyita ũgeni mũgoka mũthenya ũcio na nĩ ngakena, nĩ ngaigua ngoro wega gũka, ona numbers nĩ ibatarĩkanaga mũgoka, nĩ ngakena tũhoe hamwe, tũtungate hamwe na support ĩrĩa yothe ũngĩenda kũhe twĩ thĩ mũno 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 mũno. Ũngĩenda kũhe support yaku nĩ ngũkena, nĩ ngũkena mũno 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 mũno. Na mweri 12 rĩ, o mweri 12 oro ĩyo rĩ, nĩ tũgakorwo na mahoya kũrĩa kanitha-inĩ. We ũngĩenda kuona kũndehere support yaku mũthenya ũcio, Ngai nĩ egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Gĩ kĩnini gĩ kĩnene nĩ ngakena. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Ĩkũrehe Wilson Irũngũ. Ũkĩenda mahoya, ũkĩenda kuona support yaku, namba ĩyo noyo ũngĩhũthĩra. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Na ndirĩ na ũru, ndirĩ na ũru, no harĩa ndahunjia hana mũndũ gwĩtwo Petero. Ĩĩ, na Petero arĩ mwaki ndarĩ itherũ. Aya. Tũgũkĩrĩkĩria hau. Thengiũ nĩ gũtwĩrorera, thengiũ nĩ gũtũthikĩrĩria. Tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center. Nĩ ũgũthakĩrwo video nĩ producer ĩgiĩ wĩra ũrĩa marakĩruta kũrĩa, na ĩkorwo nĩ ũraka, make sure nĩ waingĩra kuo nĩgetha ũkĩgĩre indo kũu, na nĩgetha ona mabundi moke makũrutĩre wĩra, makũ-installĩre tiles na terrazzo na indo iria ingĩ ciothe ũgũbatara kũruta kũu. We wĩhĩke nĩgetha ũkĩheo discount cia Easter. Ndĩrerwo kwĩna discount nyingĩ mũno makĩria na offer cia Easter. Make sure nĩ wathiĩ kuo kũhetũkĩra namba ĩno 0798 0798 333 000, 0798 333 000. Nĩ ũkweta cia kũrĩa Naivasha Pearl Lakeview Estate iko tayari, radio 670 cash ũrĩhe na mĩeri 3, 710 installment ũrĩhe na mĩeri 4, deposit no 100,000. Na tondũ video ĩ tayari, nĩ njũĩ producer nĩ egũgwĩkĩrĩra haha mũico nĩgetha ũmĩrorere kahora. Jiamulie wenda mabu 0798 008 008. God bless you so much. Bye bye. Mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV, njĩtagwo Barothi na twĩna Rosemary Mbogwa, CEO Site Point Properties. Site Point Properties. Yes. Nĩ kambuni ĩtarĩ ngũrũ mũno na ĩtarĩ njerũ mũno tondũ nĩ ĩkĩendangĩtie mburoti. Tuoka mũthenya wa ũmũthĩ gũkũrugũrĩria Naivasha. Project ĩno ĩretwo atĩa? Project ĩno ĩretwo Naivasha Pearl Estate. Naivasha Pearl Estate. Yes. Na mwĩtĩkĩrie nyongerere kiugo kĩngĩ hau mbere, Lakeview Estate. Estate. Naivasha Pearl Lakeview Estate. Nĩkĩ? Tondũ ndĩ harĩa ndĩ nĩ ndĩrona iria wega. Rĩrĩ ti rĩrĩa wĩragĩrwo. Ona ũngĩrora wega no wĩcirie to ngĩthiĩ magũrũ kũringana na harĩa rĩrĩ. No Ndagũthĩrĩria ũthiĩ. guoko gwakwa kwa left nĩ ndĩrona Mount Longonot Longonot, yes. wega biũ. Ndacoka ndathikĩrĩria wega nĩ ndĩraigua mũrurumo wa ngari Wa ngari. iria cirĩ barabara-inĩ ya Naivasha Mai Mahiũ Road. Yes. Kuma harĩa tũrĩ Gũthiĩ barabara ĩyo nĩ kilomita ĩmwe. Ĩmwe. Ingĩcihe ndagĩka nyingĩ no marĩ kilomita ĩmwe wĩrami-inĩ, tugaga nĩ ndagĩka ĩmwe. Haha tondũ nĩ corrugation tũhe ndagĩka igĩrĩ. So from here to there it's 2 minutes. Kuma hau gũthiĩ Naivasha town it's 10 It's minutes. 10. So we are talking of 12 minutes kuma harĩa tũrĩ gũthiĩ Naivasha town. Nĩ twanyitana? Yes. Na nĩkĩo gĩatũma tuke kũndũ gũkũ tondũ mwĩroreri nĩ akoragwo etereire tũmwĩre twĩna kĩndũ Naivasha. Na tondũ ndirendaga Rosemary tũikare mũno tũtamũrugũrĩirie rĩ, Yes. nĩ ũronire kanyamũ Naivasha, ũrokora agekĩra bacon nĩ njũĩ process-inĩ ya kũiriga. Kabisa. No tũiga aca, tũtigweterera arĩkie kũiriga, reke tũkarugũrie nĩgetha ambĩrĩrie thabarĩ. Kabisa. Nĩ wĩtĩkĩrĩte kũmenderia? Kabisa. Rĩu rĩ, ta mere atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũmire wethe view ya kĩrĩma, ũretha barabara handũ hakuhĩ, ũracoka ũratigĩrĩra atĩ kũndũ gũkũ ona gũtingĩ flood. By the way, gũkũ gũtingĩ flood andũ aitũ. Tĩri wa gũkũ anga ũnyuaga maĩ biũ, tondũ nginya ngari yoka nginya mũgũnda ĩ haha ũguo, na ndĩrĩ handũ ĩthiribĩte. Ona gabarabara kau ti atĩ nĩ kage, no Ti koru. kaganwo mũno, no ngari ndĩngĩkuama, Ndĩngĩkuama. ona ĩngĩgera thĩinĩ, tondũ nĩho ndakĩgera. Na nĩ wakĩona nĩ kuraga andũ matikũrikaga nĩ kũrĩ mbura. Na twĩ thĩinĩ wa mũgũnda. Exactly. Ũndũ ũcio ũngĩ, thitima irĩ kuo ici. Ici haha. Jirani marahũthĩra thitima. Ici. Wako na stima. Number 3, we have neighbors. Haha hena neighbor tana mekimanĩirie haha. Nĩ tũkũmonia wega. Haha hena jirani ũrĩa, hena jirani ũcio na ũcio, Na ũyũ. hena jirani ũyũ, hena jirani hau thĩinĩ, hena jirani harĩa kĩanda. Koguo nĩ kũndũ kwĩna andũ twakũrehe. Koguo ũngĩenda gũka gwaka mũciĩ waku wa gũikara, nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie gwĩka guo mũndũ witũ. Hatuna shida. Sawa sawa. Kabisa. Ũndũ ũcio ũngĩ mũgithi Wĩ harĩa. ũgereire harĩa Suswa. kĩanda. Nĩ kũhetũka mĩgũnda ta ĩtatũ, blocks ta ithatũ. Nĩ tũwonaga twĩ site-inĩ, nĩ ũkũwona o kũrĩa Nĩ ũkuona kĩanda ũkĩhetũka. ũkĩhĩtũka. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrehe handũ prime, handũ hahoreru, handũ hega, ũngĩka investment yaku kahora. Yes. Niĩ gĩkenye mbengire, njĩtĩkĩrie CEO agwete mbei, tondũ nĩwe ũrakĩendia na atuĩkaga kwĩna title deed. Aya, thank you. Rwa mbere kĩrĩa kĩratũmire ngũre mũgũnda ũyũ, ndĩronete mĩgũnda mĩingĩ no ndĩnangenia. Rĩrĩa ndokire haha, ngĩwenda tondũ niĩ ngũraga mũgũnda tondũ no nyende gũikara hau. Koguo nyendaga customer akwa magũra mũgũnda ũcio makambia kũ develop immediately. Nĩkĩo kĩu kĩarĩ gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa gĩatũmire ngũre mũgũnda ũyũ. Rwa kerĩ, mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100. Eighth, exactly eighth. Ona ũngĩũka na surveyor waku, mũthime nĩ ũgũka 50 by 100. Na tũrawendia kwa customer ũrĩa ũkũrĩha na 3 months, that is cash. Ũkũrĩha 670. Okay. Warĩha na 4 months, that is payment plan, ũkũrĩha 710. Deposit nĩ ngiri igana. Okay. Tũgũkũhe sale agreement na a very flexible payment plan. We'll spread the amount each and every month yenye utakuwa ukilipa, and the amount is inclusive of title deed and legal fee. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkũrĩha. All right. Yes. Title ĩrĩ ho, wabici ĩ kũrĩa Runda Mall, no ũmacerere any time of the week from Yes. Monday to Friday, Yes. tiga Sunday na public holidays. Nĩguo? Yes. Na Haya. customer angĩkiuga aronekana Sunday, nĩtũgũka na tũmũserve. Nĩ okay, very good. Yes. Ũngĩenda gũka site visit, you just need to call. Yes. Mũbangane na wabici, ũmenyekane rĩrĩa ũkũrehwo. Kana tiguo? Yes. Number 2, kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno. Na tondũ nĩ kwangenia niĩ ndĩ ta barũthi, ndoiga nĩ ngwĩrutĩra gũkorwo ngĩtuga andũ acio Atano. atano kuma kũrĩa gwa barũthi wa Thayũ TV. Yes. Tondũ nĩ ngĩtuganĩte kambuni iria ingĩ, ndiĩ ndatugana gwa Site Point. Yes. Tondũ no nyende mwĩroreri na mũgũri wa Site Point onake igua rĩ arĩa angĩ maiguaga rĩ, ndĩrenda kũhe andũ atano ofa, na nĩ ofa njega mũno, ndĩmatuge na mũndũ ngiri twendi twendi twendi, ndĩmekĩrĩre akaunti-inĩ ya Site Point, Yes. nĩgetha ndĩmambĩrĩrie thabarĩ ya kũigithia. Yes. Na ngũtuga andũ a cash. Koguo ĩkorwo Ũragũra cash na wĩ amongst andũ acio atano, ndakũigĩrĩra ngiri 20. That's 100,000 ciũkũrwo igĩ split into 5 people, nĩgetha onao maigue me mũciĩ. No kũmũkaribisha Naivasha. We love Naivasha. Naivasha, Everybody loves Naivasha. Kabisa. Kũrarĩ na safari rally, people enjoyed. Naivasha is growing. Kũrakũra biũ. Ndigwĩciria gwĩ kũndũ kũrakũra na rĩti nene gũkĩra Naivasha. Ĩĩ, koguo na nĩ njũĩ ona poti nĩ ũrakĩonia mũnene nĩ aroigire poti nĩ ĩgwakwo njana, na nĩgetha wĩra wambĩrĩrie. So what else do you want, guys? Naivasha 50 by 100 na ĩna taito na maũndũ macio mothe ndakwĩra nĩ kĩndũ ũroka site na ũgakĩona. Oya namba ya thimũ 0798 008 00, 0798 008 008 kana 0710 55 08 94. Good. Tũkũrĩkĩria hau. God bless you so much. Ingia Naivasha, ĩretwo Naivasha Naivasha Pearl Lakeview Lakeview Estate. Yes. Karibu sana. Andũ arĩa maraka, you are sorted. Kana wĩ Naikuru, kana wĩ Nanyuki, kana wĩ Embu, kana wĩ kũrĩa Murang'a, kana wĩ Naivasha, we wĩ Kilifi, we wĩ Mandera, Isiolo, kũu guothe, Garissa, Turukana, handũ hothe thĩinĩ wa Kenya, rĩu ũngĩbatara terrazzo na tairo, tũgũcigũtha rori-inĩ ĩmwe, tondũ tene tũramwendagĩria terrazzo magatwĩra barothi rĩu rĩ, terrazzo rĩu rĩ nĩ ũragĩkorire njĩkĩrĩte tairo mwĩ nacio, kana mwako wakwa ndũrabatara terrazzo no nĩ ũrabatara tairo, kana ndĩrabatara terrazzo na tairo ĩ tondũ gũkũ stairs-inĩ na compound na basement rĩ na kũrĩa flat roof igũrũ rĩ ndĩrenda gwĩkĩra terrazzo, nakuo gũkũ kũngĩ thĩinĩ wa nyũmba kĩoro riko na kũrĩa kũngĩ guothe ndĩrenda gwĩkĩra tairo mwĩ nacio. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio megiĩ tairo na indo ingĩ ciothe, ũrĩũkaga gũkũ Express Terrazzo and Tile Center. Waima gũkũ showroom-inĩ ya tairo ũkaingĩra nduka ĩrĩa ĩngĩ ya terrazzo, nĩ irigainie ciĩ hamwe, koguo rĩu waingĩra gũkũ indo icio ciothe ũrĩcigũraga handũ hamwe, ũkoya cioro irĩ haha, sink ciĩ haha, showers ciĩ haha, indo icio ciothe ũgakorwo atĩ nĩ wahota kũgũra gũkũ gwitũ. Namba cia thimũ iria ũgũkorwo ũkĩambia gwĩka inquiries kana gwĩtia order nĩ 0798 333 000, 0798 333 000. Icio nĩcio namba iria ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩka inquiry o yothe, whether wĩ Kenya kana wĩ diaspora. Gũtirĩ mũndũ tũtaratungatĩra, gũtirĩ site tũtegũka. We wĩ Nairobi, harĩa hothe ũrĩ mashinani, gũtirĩ mwaka tũtegũka, tũke na mabundi maitũ tuoe ithimi ciothe na tũcoke tũkũtũmĩre quotation, tũcoke tu agree, akorwo hena negotiation wĩke, tũkũhe cost ya installation na cost ya kĩndũ gĩgwĩtwo material.